tuthome kiugo kuma ibuku ria kana marua ma mbere ma Petro marua ma mbere, na tugukorwo tugithoma murango wa mbere, tuthome muhari wa 7, 1 Peter chapter 1 verse 7. Kiugo kiratwira atiriri, nigetha witikio wanyu warikia kugerio ta uruguritio utigireirwo mwakine, umenyeke ati ni wa bata gukira thahabu iria ithiraga, ona hindi iria ona yatwika erugeirwo mwakine, naguo umurehere rugoco na riri na gitio hindi iria Jesu Kristo akaguranirio. Ati witikio nituga nitukuhutia hanini uhoro wigie witikio wa mundu gwitwo Ibrahimu. Na Ibrahimu ni ugukiririkana ni akiritwo ni Ngai akikorwo akiruta mwana wake Isaka ataigongona, na tondu Ibrahimu ni kugerio akigeragio witikio wake Ibrahimu ni endete Ngai na ni etikitie Ngai, na witikio wake wari wa iguru muno wari gikiro kia iguru muno makiria. Na rimwe witikio ti witikio gikorwo ndurakigerio. Witikio kaingi ni tugeragio na rimwe ni tugwaga. Ibrahimu ni akigeririo na Ibrahimu ni ahetukire kigeranio tondu Ibrahimu witikio wake ni wonanirie we ni endete Ngai ginya makiria ya uria endete mwana wake Isaka. Witikio wa mundu gwitwo Ibrahimu ni wonirie Ngai ati uria ni amwendete na gutiri undu atangimwikira, na ni undu wa undu ucio Ngai ni akenire ni mundu gwitwo Ibrahimu. Na true faith, tondu Ibrahimu witikio wake ni uria twitaga true faith, witikio wa ma, ni atwikire wa kurathimwo na kuheo kiheo. Ngai ni aheaga mundu kiheo ni undu wa witikio wake. Tondu witikio waku kana true faith, witikio wa ma ni kuga atiriri, witikio wa ma ni kuga ati ni wihokete Jehova kuna, na ni wihokete ati niwo urathimanaga, na ni umwihokeire muturire waku, na ni umutiite, na ni utiite maria ekaga, ni utiite matua make. Na ni ukoragwo kimenya ati ona korwo ni ngugerera njira imwe nditu, ona korwo ni ngugererio morito-ini mamwe, ona korwo ni ngugererio kundu guhinyiririka, ona korwo ni ngugererio kundu gutari kwega, ni uramenya atiriri tondu wina witikio uria wa ma ati Ngai ni arona, na Ngai ni agwika undu, na Ngai ena uhoti wa gwika undu, na hote gukuhonokia hau, na hote gukunyita guoko nigetha uhote kugerera macio, kugerera mikuru ino, kugerera nduma-ini ino, kugerera weru-ini uyu uragerera, na utwike wa gukuhotana kana utwike wa kwamukira undu mweru. Koguo kindu gigwitwo witikio muthikiriria wakwa nikio gitigagirira na nikio gituaga andu ahotani, nikio gigugutua riri, nikio kirarehe uhoro wigie uhotani, nikio kirarehe uhoro wigie guoya, tondu mundu wina guoya rimwe ni akoremwo ni gukorwo na witikio wa ma, no mundu wina witikio wa ma ni agutwika muhotani. Na riria turahinyiririka kana riria turastruggle ni undu wa witikio ni tutwikaga kuhotana na gusucceed. Koguo rucini rwa umuthi muthikiriria wakwa, shafi ya mukristiano wothe, shafi yaku na shafi yakwa ya muturire waku kana uturo waku wa ukristiano ni kindu gigwitwo witikio. Shafi yaku umuthi, faith is the key hari muturire waku, uturo waku wa ukristiano. We umiriria na mundu uyu gwitwo Ibrahimu rucini rwa umuthi. We umiriria nake umenye atiriri ati enda Ngai waku na kiria giothe wina kio, na uhoti waku wothe, na kiria giothe witikitie, whatever you hold sacred, enda Ngai waku na umuige ari namba imwe. Haria tuhitagia rimwe ni kuriganirwo, haria tuhitagia rimwe ni kuhuthia, haria tuhitagia rimwe ni guoya,
tondu ko Ibrahimu ari na guoya, tondu korwo Ibrahimu ari no horo wigi mwana uyu wakwa ndarathimirwo kuru-ini wakwa ri okai Ngai nake akwenda guikara atia aranjira njurage mwana wakwa uria karia araheire ukuru-ini wakwa, ona mutumia wakwa nyendete ngumwira atia ngumwira atia. Koguo your faith rimwe witikio waku muthikiriria wakwa, we ureita mukristiano, we urauga ni umenyanite na Ngai, menyaga rimwe ni urigeragio, no urigeragio rimwe na gukorwo ukigwa ruo, ugicemania na moruo, rimwe urigeragio muturire-ini waku, na rimwe ugakorwo na mathina na mabesha, ugakorwo maybe mundu urendete agakorwo ni ahuruka, ni turigeragio na njira itiganite, kieha ni kiriukaga, maithori ni tuririraga, no hindi yo turagerio ukaririkana atiriri ati Jehova uria wa Ibrahimu acagurire handu ha murio niwe wamutuire ithe wa nduriri. Koguo ona ithuĩ umuthi Ngai ni agutuhe, Ngai ni aguturathima, Ngai ni agutuhonia, Ngai ni agutuhe deliverance, ni agutuhonokia, Ngai ni agutwikira maundu mothe manene maria twendaga twarugama na witikio uria wa ma. True faith twagerio muno, ndukariganirwo muthikiriria wakwa, kwari na Ibrahimu wageririo na njira nditu muno makeria, no ni ahitukire kigeranio. Weri ni ukuhota kuhituka kigeranio giaku umuthi? Wanegererio kigeranio giaku umuthi ri ni ukuhota kuhituka? Ngai aroguteithia, Ngai arotuteithia, na Ngai arothie na mbere na gutwenda na gutwika wega. Thank you so much. Amen.